Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri tukunyita ugeni na tugucokerie ngatho ni uthiaga na mbere na kurora video citu na nie ngohoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na nduri ra subscribe akoya subscribe na uhinyo notification bell negetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kurorera nie ngeto Timo Castro na muthenya wa muthi guku studio citu cia Castro Media tukiri na mutungatiri Prophet Bishop Maina wa OTC twamwita uri negetha tukorwo tukiaraniria he maundu maingi muno makoretwo magithii na mbere na nikio gitumi kinene kiria giatuma tumwite no mbere ndaya ambe atugeithie atwire akoretwo hana ati. Karibu sana mutungatiri. Asante sana. Thengi muno mwiroreri witu ngenda kugeithia na ngeithi cia mwathani na ni ngoretwo ndi mwega ona ni njui mwathani no akumenyereire na agakurithia no turathi wega no turatungata tutena uru eni kabisa ukoretwo hana ati ngaine last week na ngoretwo ndi mwega muno na uru ni no ndiratungata na kanitha wa Ngai ni mwega turahunjia kuria bypass na OTC eni we nduri urakinyirirwo nduri urahurirwo tuthimu uguo ndirona mundu riu agweta horo wa uria maundu marathi na mbere ground ugatumirwo andu ugatumirwo goons nduri uratumirwo ndiye ndiri horo kodike ndirakinyirirwo moka matome gwitukora tutakiri Uganda tuli okenda mutungatiri wanatwira maundu maingi ni tukoretwo tukiaria maundu maingi no tutanambia ndereti no nyende uririkanie mwiroreri namba yaku ya thimu arafu ugicoke ugitwire kanitha haria uri. Thengi muno kanitha witu ukoragwo haria bypass ya Rwai umete na Kamaki icio guikuruga torathi Rwai stage itagwo Samata we kundu wito Githurai ni hari ngari cia guthie Rwai iria igeraga Mwihoko yaimira bypass ugerete njira ya Mwihoko uigo stage itagwo Samata na waigo au Samata wandu rabatara kuria ni ukuona kanitha na umete na Kagundo Road ukakinya bypass ya Rwai ukaya tukari twa guthii na Thika Road ni stage igiri ukauga wigo stage itagwo Samata waigo hau ni ukona kanitha mukiro uri ungi na uketuthome tuonekanaga muthenya wa Friday na muthenya wa Sunday na no tugwithi tuthondekete ni tondu nayo huduma ithukite riu ihanite tari biashara andu maroka kuhura na ni njui ni guthi njenjetie na no nyende andu aria ndirakoragwo nao ri acio hoyagira manduire muthinjiri Ngai wao ri ni ndindona makingia toria ndirona kuma ndatuika bishop ona kuma tuhingure kanitha kaundu kau ni gathiete na mbere muno na gagacokia maundu makwa na thutha muno tondu andu aingi maroka huduma muoroto wa mundu ucio ri ari guteithio mundu ucio anina wiki igiri ithatu no ndungihota kumenya andu othe tondu ni aingi mundu ucio agoka uri ingi ona muteithio muthi wiki igithira igiri agoka akwira nyumba akwira ndari wira no muthi athie kurarira ugakora 2,000 ri no amuhe wacoka ugakora ni makuanite andu a broti na gakurubu ka andu aria maturaga mathiururukaga unabii-ini gakurubu we agoka kaiga nyumba ni hinge we akaiga ni araingatirwo ni muthuri ndena gwa guikara na arakoma nja ungi ndari gia kuria ungi ni cukuru nona ndatwiria andu acio ri mathiururukaga kanitha ithatu mathiururukaga JCM magathi kamwiria Bishop Ben ariganiro ri makorwo gwa Kanyari Prophet Kanyari kamwiria ariganiro ri magoka gwakwa megwakwa ri kamwiria ndiganiro ri Ben ndakiriganiro na gogwitiro kiriga mundu ucio acha mathiururukaga uguo na kungi kuingi koguo ugakora kinya huduma nirathie karitu ugacoka ugakora ni tandu riri mathie huduma wa Prophet Kanyari ri makamenya Kanyari arikagia thaa 7 nona makagera gwakwa moe ni ndindaga muthenya mugima ona ndeigire huduma ndirikagia thaa 6 ngira hau thinacara ngarikia thaa 6 no kinya tui tubangite tondu ona angimatiroka nyundu wa mahoya
nĩ biacara andũ mamenyerete ya kaũndũ kau magoka magagwĩtia mbia na niĩ ti atĩ ndikũhoera andũ arĩa marenda kũhoera ngũmahoera no kaũndũ kau nĩ ndĩrona kanjoketie thutha mũno tondũ ona ũthiĩte na 5,000 hau 10,000 rĩ ũikarĩre gĩtĩ kĩu mũndũ wa mbere mathĩna marĩa akoragwo namo rĩ mũheaga 2,000 ũkona mũndũ ũyũ nĩ makinya nĩ arĩrire no kũngĩ Ngai nĩ arandeithia kanjĩra ũyũ nĩ gwĩtua aretua no ngaiga atĩrĩrĩ reke ndue ndiramenya ngamũnengera nĩgetha ehere no kumbe no agacoka rĩngĩ koguo andũ acio nĩ mararitũhia kinya ũtungata mũno arabu gacoka gakora rĩrĩ mũndũ araikara haha Gĩthũrai mũndũ araikara Kawangware ũngĩ araikara aha Ruiru no mũndũ ũcio ona ti mũrata nĩ gũkũhũthĩra wa mbere mũndũ wothe ũhoyagĩra kana nĩ arĩ kanitha ĩngĩ kana ndarĩ na ndangĩgũcerera kanitha-inĩ waku mũndũ ũcio mũtirĩ roho-inĩ ũmwe tondũ angĩkorwo nĩ wĩtigagĩra andũ kono nĩ andũ a kanitha wanyu rĩ ona ũguo wagĩrĩirwo gwĩtigĩra ũkĩhoerwo nĩ mũtungatĩri ũtarĩ wa kanitha wanyu ũndũ ũcio ũgakora ti mwega ningĩ angĩ rĩ matiendete mũndũ ũtangĩgũcerera kanitha rĩ mũndũ ũcio mũtirateithania mũndũ ũtangĩ support wĩra wa Ngai rĩ mũndũ ũcio mũtirateithania nona ũgacoka ũgakora andũ acio mena mathĩna rĩ moka andũ ta 10 rĩu mũndũ tokĩte nĩ ũndũ wa biacara arehete mũrimũ wake tũhoere kana thĩna wake rĩ arĩte raini thutha na andũ 10 andũ arĩa 10 ona matangĩhotha nĩ ũrute ũkĩmaheaga ũrĩa wa 10 aingĩra rĩ agoka rĩngĩ nĩ wamũhoeire arenda gũcokia ngatho nĩ acokia ngatho na 5,000 kana 10 kana 20 aya angĩ me thutha rĩ ndika nĩ andũ mokaga kinya na tumia magoka kinya na ciana ciao nona we kaiga we gwetha cia mũtu na nĩ cia mboga nona nawe rĩ cia breakfast rũciũ nona wakora kinya kĩrĩa ũyũ watigia rĩ gĩtingĩteithia ofici ĩyo rĩ nĩ ĩrĩ thitima nĩ ĩrĩ maĩ ofici ĩyo nĩ thaka nĩ thaka ofici ĩyo rĩ njikaraga hau ngĩeterera mũndũ mũthenya mũgima tondũ kwanja gĩthaa gĩa thaa andũ moka gũkinya ithaa-inĩ rĩa thaa 7 rĩ wakorwo ũngĩ nake atinda mawĩra make ndegũka tene nĩgetha ũrĩkie tene we nĩ ũtindi ũmwetereire harĩkia maũndũ nĩ mahũranagĩra thimũ ũka rĩu hatigĩtie andũ 5 ũgakora ũgũthiia kũrĩkia thaa 9 ũgũthiia kũrĩkia ũgakora andũ moka angĩ aingĩ mũno na acio moka nĩ arĩa maimĩte huduma kũndũ kũngĩ na aya mahudumĩirwo gwakwa rĩ nao mathi kũrĩ aya mauma magacenjania ko nĩgire he ũkinya handũ rĩu ũtungata ũcio ndingĩhota ona ngĩendaga niĩ bata wakwa nĩ nyone ndĩrahoera andũ ngatungatĩra andũ ũrĩa Ngai anjathĩte na kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa nĩgetha gĩtuĩke ũteithio kũrĩ andũ aingĩ tondũ na arĩa menja rĩ ona angĩ tũtiĩ tuonana andũ acio Ngai akoragwo amũnyitanithĩtie ona angĩ makĩrĩ Kitale na kũhogona gũkũ Kenya amũnyitanithĩtie mũndũ ũcio ti gũkũhũthĩra atĩ kinya mũndũ ũcio nĩ akwĩraga nĩ ndagwĩkĩrĩra ngari maguta nona ũngĩ nĩ agũkwĩra nĩ ndakũrĩhĩra mwana tamu ĩmwe cukuru nona no rĩu ũyũ na arathimwo ndagacoka no kwĩ mũndũ ũtũraga ũhoyaga nake thimũ-inĩ nĩ agũtĩĩte kuma ngoro-inĩ ũguo na wamũhoera rĩ kĩrathimo kĩu nĩ gĩkinyaga na mũndũ ũcio nĩkĩo arũgamaga na wĩra wa Ngai na nĩkĩo arũgamaga na wĩra wa Ngai no ũgakora andũ nĩ mararitũhia huduma mũno nĩ ĩraritũha ona gũkĩrĩ ũngĩ wĩrĩga kũnjĩta Bishop Ben huduma-inĩ kimenyo nĩ kũruma ũkĩmenya ũcio auma kwa Bishop Ben Friday ĩno rĩ kwĩna ũngĩ nake ũranjĩtĩte Prophet Kanyari nona akahĩtithania tondũ no kwe gũkiumĩte rĩu nĩ he gũkinya handũ ndarĩkia mweri ũyũ rĩ nĩ kũgĩa na mũtaratara mwega kaba mũndũ akabook nĩgetha raini icio iciroka cia andũ ũguo rĩ na andũ gwĩtana makamenya prophet nĩ arĩ tha ũngĩthiĩ na marĩragĩra hau kinya ũkaigua tha rĩu no kĩnjĩra na andũ 10 mahete ngiri rĩ na ofici ĩyo kinya ĩna secretary rĩ ofici ĩyo nĩ thambagio rĩ haya wĩ hau watinda hau rĩ gũka ngari no inyuĩre maguta rĩ ĩndo na mũndũ ũcio nĩ gũkũhũthĩra arakũhũthĩra na kiugo kĩa Ngai kiugaga gayanaga indo ciaku iria njega na mũndũ ũrĩa ũkũrutaga ũhoro ũrĩa mwega angĩkorwo nĩ kũhoyagĩra kana ũkaigua nĩ hoyanagĩra na mũndũ akona Ngai rĩ ndũkahũthĩre na ndigakũhũthĩ tondũ
niĩ wa mbere niĩ ndie mũndũ njĩtage kĩndũ gĩake kana office yo kwĩ mũndũ ngiuga atĩ niĩ ndamwĩra nengere kĩna nĩgetha ngũhoere kana ngagwĩtia mbia atĩ nĩ cia ũndũ mũna niĩ ndiendetie mũndũ kĩndũ no nĩ ũru tondũ na ndĩ na ciana no menye mũndũ ũyũ mũthiũrũrũko ũcio arathi angĩrathimwo ona ndagakũririkana rĩrĩa ũkahara akauga ũrĩa nĩ athĩnire rĩu niĩ ciana ciakwa nĩ ciaga cukuru ciaku nĩ ciona cukuru nĩwona we no yo kanjambagia ũguo nĩ wega kũgĩa kinya na mũbango nĩ tondũ kĩũndũ kĩu nĩ kĩritũ no nĩ mũgũgĩtarĩria no nĩ niĩ njũĩ ruo rũrĩa ndĩragerera maũndũ-inĩ ta mau no nĩ gũkĩrĩ andũ ega mũno mokaga andũ a bata mũno ona acio mokaga bata magoka ona makuĩte icunjĩ ciao ona matirĩ maũndũ maingĩ ona wamera ũndũ nĩ maiguaga mũkĩhoya nĩ maiguaga no kona andũ acio mena gĩtĩo ona matiraikara no ũyũ oke aikare hakuhĩ ndagĩka 30 nĩ mũhoire nĩ mũheire maũndũ rĩu maũndũ maya mangĩ ndaramenya atĩrĩrĩ we nĩ ũragurĩrio nĩ Ngai nĩ ũramenya nĩ maheni no harĩa ũtangĩhota kũmwĩra nĩ ũrahenia no Ngai nĩ arakwĩra tigana na ũyũ ũkarĩkia ũkamwĩra nĩ ũguo Ngai akũrathime ndarenda gũthiĩ ona yako nĩ ona ngiri wa mũnengere nĩ nini kwanja warĩkia kũmũnengera ũguo rĩ ongagĩrĩra maũndũ mangĩ nĩgetha wongerere kinya ndaikatiro gwitũ akaiga rĩu ona ngiri ĩno tũgũthiĩ tũrĩe na ndiũ ũrĩa ngwĩka mami nĩ akũnjĩrĩte ndingĩona kĩndũ ndĩmũgũrĩre ndawa cia pressure nĩwona nona mweri ũngĩ tũrathi mũndũ nĩ kũmbuka arĩmbukaga ũguo mũtungatĩri wa ndirikania mũtumia watũkorire haha studio haha nja ngwĩciria ona nĩ njũĩ ona ndũngĩririkana ũhoro ũcio ngwĩciria nĩ kĩndũ ta mwaka mũthiru na kĩndũgamia kĩnjĩra nimeenda kibarua ngĩmwĩra wewe siniligu juzi pia uliniambia hivyo ukiruta mbia na ukimũnengera no uririkane mũtumia twari nake ndamenya mũtumia ũcio rĩu jamanĩtie nake ta mĩaka 6 mũgũrĩra irio cia kũrĩa ukimũgũrĩra irio kĩ maguta kĩ ukimũgũrĩra ndamenya mũtumia ũcio nĩ mĩaka 6 mũtumia ũcio nĩ ndamũpostire rĩrĩ arũgamĩtio nĩ kanda ya online ndiĩ kanda ĩyo ĩtagwo atĩa ikimwira si juzi nilikupea ikimũrekodi ni ndapostire ka video kau Facebook ni the same mũtumia ũcio twacemanirie nake andũ maigĩrĩire wĩra kũrĩ andũ marathũkũma andũ na njĩra ĩyo koguo niĩ rĩ kaba ngorwo na andũ arĩa niĩ ngoragwo nao thimũ-inĩ na tũhoyaga nao tondũ niĩ njũĩ acio ti kũhũthĩra mahũthagĩra na nĩ mahete gĩtĩo gũkĩra nyongerere andũ agũka gũtũma kinya mwana wakwa athiĩ atarĩ kĩratũ na niĩ ndiramwĩtia mbia ona we mũndũ biũ mwĩna roho rĩ ona ũngĩkĩaga roho rĩ wĩ mũndũ mũgima biũ nĩ ũkũmenya handũ hau ndĩrathirĩ ndathi kwendungata nĩguo na mũĩ biũ ndirĩhagia no nĩ atĩrĩrĩ nĩ wega ũkamenya atĩrĩ ndathi kwĩ mũtungatĩri atinda hau anjetereire mũtungatĩri andungatĩre kwĩna andũ angĩ ofici yo thitima ona aingĩra ofici yo nayo kĩonaga ofici yo nĩ thaka rĩu no tũragĩbatara support na andũ acio ũkoraga kinya nĩ marahingĩrĩria kinya mũndũ wa bata oke tondũ rĩu rĩ we ũkire wĩna maũndũ manene woka wara raini andũ ta 15 me hau nao matinoka ũtungata andũ acio moka heo kĩndũ nona rĩu ũndũ ũcio nĩ mũritũ rĩu ndikĩrĩ na ũru no nĩ wega andũ arĩa ndĩ nao niĩ ndĩrona tarĩ o ngũikara nao na ngurubu ĩrĩa twĩ nayo ya mahoya nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega arĩa Ngai ekwenda kuongerera rĩ Ngai ndakanyongerere andũ cumbua tondũ na andũ acio no marute wĩra tondũ tarĩu he ũngĩ ndanengerire 5,000 mwana wake kwanja ndaimaga ndarĩ harĩa Rwai ndĩ harĩa Rwai rĩ ũrĩa ũrũgamaga ngari hĩtũke rĩ kana gake gakĩngeithia kangeithia rĩ niĩ ndiũĩ kana nĩ ũndũ wabangĩtwo kana nĩkĩ na niĩ ndiĩ ndakona rĩngĩ akĩnjĩra nĩ ndaingatirwo cukuru na tamu ng'ima ndithiĩte ngĩmũria nĩ mbeca cigana akĩnjĩra nĩ 5,000 ngĩkera ũgoka Friday ngĩmũnengere ngiri cigana 5 mũne 5,000 kuma rĩrĩa ndamũheire 5,000
na njira ni ariukaga kanitha nie ndindo na mutumia ucio itho na riu nona ko ni uthia ona kabaire mundu atiriri ndi muhutu ndeithia na gia kuria nona ukira kuhenania koguo nie ningeragira ihinda ni ona ngiuma nyumba itagikiuma itena 5,000 kasi goko bara haria guikurukia gicicio ni ukuigua haria guikurukia gicicio ngwire kugia na ritwa ni kwega na kungi ni rikuhinyagiriria no Ngai witu no mwega no tugutindika maundu macio na nguririkanie wega mweri 18 wa mugwanja twina kibatithio kia andu othe kanitha wa Born Again ara matari ya kanitha ona yote muhonoku na ni witikitie kibatithio kia mai maingi witikire gugoka gwakorwo gwi Saturday tugacemania haria kanitha-ini niho tukauma na ni ndakwihoya ugetikira guka wi register wanjira ni ukwenda ni ngukunengera kinya namba ya ukuregister nayo ni ngukunengera mundu na mugukorwo mukiaria nake na Sunday efuatite tukorwo na igongona riega ria gukindira kibatithio kiu na kuigata mirimu kuohoro mathina maingi muno koguo nitwakorwo na igongona inene muno na hau na tondu kinyangi ni makirite mbia cia speaker iria ndirakigura ri no Ngai no mwega tondu ndi akwira tukinyitie 300,000 na niturathi tugurite uguo mutona kindu tugatwara we na wi hau unyendete muno Nijui aya prophet kindu kimuteithie no ndoire ngigithire handu hangi nie ndi andu aria mombitwo mari andu ngoro ya tha tariu he mundu murata wakwa akoragwo nja mundu ucio na to support muno twikuria utisi no kodi kumugweta na riu eguku na ni arenda gucoka no tumundu twake tugakorwo ni twambite kurituha no riu mundu tocio na ria aragwitio teithio ni muguteithania tondu mundu ucio ndakuhuthiri riria onire ni mwari hamwe no andu aingi tuonanaga riria matari koguo ni wega riu mundu tocio ni ukurugama nake kaundu kau twaritie na ni joine gekwagira tondu ndikiriho na ni anduite muthinjiri Ngai wake ona atari wa kanitha wakwa tondu kwao no ni ici cia mutaratara he mathina utangithie kuheana na he magongona utangirutiro ko Ngai kwira ndi wega witigire kundeithiriria kugura sound iyo ni tuonete 3,300 na Ngai amuteithie tu tondu ndenda guthiururuka bururi uyu ongihoyaga noguo niguo ndiraiguithika koguo weri twika uteithio wakwa twika guoko gwakwa undeithiririe wa 100 wa 1,000 wa 2 na ngwikorwo no hote kugura macini icio ciothe no gutwara nduka-ini ndukanengere mbia tuthie tugure nie ngue macini nyambiririe kuhunjia na Ngai nie kumurathima na mwike wega namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 ekurehe Wilson Irungu na ni nguigua ngoro yakwa yakena muno no ngikindumira no wega uhurire tondu thiku ici ingigutumira umenye thimu M-Pesa ini ndirarehe namba ciothe ni ireheria namba 3 nona uguo ngindumira ri ndingimenya kana ni we tondu ni eheretie namba kana agagigutumira ga text kana andumira ri message akandumira WhatsApp ini ni ngumiona na njuge Ngai akurathima na WhatsApp ini kwanja undumiire iyo ni raithi muno na ni ngukena muno ndigikiuge Ngai amurathime na mwike wega tukiri guku nigetha tukiigue uria line ihana true na namba ya mutungatiri ni ngwiraga twikiraga hau screen-ini nigetha hagakorwo he huthu we kuoya namba yo na mugakorwo mukiaraniria na mutungatiri hau akiuga uhoro wa taringi andu aria wanatungata ena kada ino ndirakwiraga ya South Africa yetagwo John Karano ndirarikanire namba na umenye South Africa riu ni marakiingatwo koguo kimuririkane na mahoya ni urona video icio cira trend marero riu mundu foreigners othe ni matige bururi wao eherai bururi witu we niki gikurehete guku magakora ginya street-ini magakuria niki girakurehe guku acha coka kwanyu ati ndirokire biashara kwanyu uthire ndungiruta biashara coka riu makoretwo ni takugoma magomete makingata foreigners makauga mundu tari wa South Africa aume South Africa ni koguo andu ta acio nio ubati kuona no matige thame guku ureithie ni twanjiririe tukumatumira guns na Africa ngima riu ni mahuranite na undu ucio muno na magakiuga riu magutiganiria South Africa uguo na mathina ma maikare no thira mabatara
Koguo mundu gwitwo John Karano umuhoere muno. John Karano niguo kuririkana muno na Ngai agwike maundu mega na kuhotanire na murango umwe ungihingika ri Ngai ni ahinguraga murango ungi tondu Ngai ni ahotaga. Amen. Yes, tuthie ndereti ya muthenya wa umuthi. Raini irauga atia guku bururi kurituhire mutu. Raini iraiga andu matigana na Wakirumba. Aya. Andu matigana na Wakirumba. Na mureke Wakirumba athie na mbere. Wakirumba athie na mbere. Na kuruta wira wake na Ngai amurathime. Acio maramukirira tigana nao. Na andu acio ngwiciria no kurigo na no mone ta mena hinya muno no matire na hinya na ni njui Ngai ni akuhotanira Wakirumba mena gatonyo wa mbugua. Ona andu acio maratongoria acio marathie kuiya kura cia kuria karau na uria mabangite mukiro rehaga andu kuma na nja na andu acio maraeta moke mathurane mukagura ibande ciao. Turenda kumwira atiriri Ngai witu ni ari hinya na ndaremago na Ngai ni ahotaga na uguo mureka ni mugaconoka na we utongoretie kiundu kiu reke ngwire Ngai ni egutungana nawe. Ngai egukugutha igutha rigutuma kinya itura ria kwanyurira rame tondu Ngai ndari itheru. We ikoguo reka no hinyiriria andu na aria kwenda kuhurithio hurithie aria kwenda kuragithia uragithie uria wothe ukwenda gwika ika. Tukwendete muno na tugagutia no ni utuonetie uria unyararite Agikuyu no tie kuonania ati gwethera baba wanyu kura tie kumuonia uria unyaraire Agikuyu tondu mureciria ati ni rigathi muranyarara no ni ruriri rwaku uranyarara na mukaruthinikania. Koguo maundu mangi no ni mekaga meciritie ni rigathi mareka uguo no ti rigathi maundu-ini make no Ngai witu no eguka na muikare mui na mumenye ati ithuĩ tutirarekia rigathi wa Gachagua mena Stephen Kalonzo Musyoka na Matiang'i na Martha wa Karua tutirarekania nao. Koguo mwiki uria wothe mureka no acio nio atongoria aitu a ruriri rwa Gikuyu. Aja kwa Gikuyu gukorwo gwikwega muno niguo kwi ahunjia aria anene aingi taru gitara tukona Muiru tukoragwo na ungi Ng'ang'a wa Neno tukoragwo na ungi Harrison tukoragwo na ungi JJ Bishop Beni ndodirikania ungi Mugikuyu wa Nderi na ungi Mwangi Zakayo Prophet Maina OTC ahunjia aria anene turi aingi wathie Njaruo-ini no Ezekieli niguo wathi mathai-ini ona ndamenyekanaga wega no Mugikuyu wikaine kinya ni kabira Awori no eri riu ri woka guku Gikuyu-ini no gukwe mawakiri maria Andegwa Njiru aria matari itheru haya tuthiko kigigi aici aria anene matheri Wandugu wa Cucu koguo turi andu arathime twina varati ciothe andu aria ogi biu magera nginya mikanda iguru maprofesa maingi aria thomu na maprofesa maria mekaga acrobatic town magera mikanda guku no kuongiona ni Agikuyu. Koguo ri matingituhota tondu ithuĩ tukiri a Ngai na ithuĩ ni turetikia Ngai ati ni tuguthie kunene muno tondu Ngai ni atwendete. Mutungatiri ndiwe kana ni wonire video cia Sunday a Sifuna mari guku Githuraina na nginya Thika na koragia na imwana cigana ona taringi cirageragia taringi kuhotomia mucemanio ucio no kireke ngikwire andu acio ni mendetwo tondu kwaihurite na makiuga riu guku ni twakinya Mount Kenya tondu ni gwitu hi undu ucio we uraoire ati Mount Kenya ni ndathime ndiri kindu itari tondu ngirora Mount Kenya ri no iri atongoria aria ngu na gutire mundu ngirugama president atokite gwetha Mugikuyu. Koguo ithuĩ turi andu arathime twina Rigathi twina Uhuru twina Ndindi Nyoro twina Kimanico Kimanico onake gire ti witu
nĩ witũ no nake nĩ agĩtũra tuge Kimani Ichung'wa twĩna Moses Kuria reke tweherie Kuria twĩkĩre Sabina Pacege na haha tweherie rĩrĩ tweherie Kimani Ichung'wa twĩkĩre Kawanjiku acio nĩ igana rĩu twĩna 5 nĩguo twĩna Gavana Kahiga twĩna Irũngũ Kang'ata twĩna Kimani Wamatangi andũ arĩa ng'ũng'ũ arĩa maragia mũno mararia kĩhoto rĩu tũtigĩtinda tũkĩmaka Martha wa Karũa twĩna Rigathĩ rĩu tũrĩ andũ arathime ona ũngiuga tũtirĩ arathime rĩ mũrĩtũheaga thumu handũ ha tũkue tũkanora tondũ nĩ Ngai ũtũtuĩte ũguo koguo rĩ ona ũguo Sifuna marokire nĩ gũka tondũ maroka kũnyitana na andũ arathime koguo nao njuge Ngai marathime na hii nataka wafikie Sifuna Babu Owino nyinyi wawili ni watu wa maana sana na Mungu awabariki sana na nyinyi mnaonekana mko na mwelekeo na hivyo mnasunguka mkiongea na Wakenya. Tunashukuru sana na mtakoboa nchi yetu. Mungu awabariki, mkanyagie hapo, mshikane na Rigathĩ Gachagua ndio kiongozi wetu na nyinyi ni viongozi pia, tukue kitu kimoja. Na nani mtu anaitwa Sifuna na Babu Owino na huyu James Gakuya si watuambie ni nani wanataka tupatie governor wa Nairobi waseme mapema lakini ukiangalia hapa huyu Babu Owino wako sawa. Unajua Babu Owino ni mtu anapenda watu wote na ni mtu kitu ikitokea kama ni mbaya after 20 minutes ako hapo na kama yuko hapo watu wake wako hapo Babu Owino na Sonko mheshimiwa Sonko Mungu akubariki sana. Hata wewe unapenda Wakenya sana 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 kuwasaidia na sijui ni saitani gani iliingia Sonko akatoka kiti ya governor. Hata kama nilikuwa nimetabiri wale ma MCA mlitumika kutoa huyo mzee huyo ni kijana wetu Mike Sonko hatuwezi muacha lakini wenye walimtoa kwa kiti mtakuja kuhaibika kwa sababu siku moja ama siku na tuko bali Sonko atachaguliwa atakuwa mtu mkubwa sana. Nyinyi mlifanya kitu kwa sababu umeambiwa lakini hebu angalieni hata Sonko hayuko kwa serikali na wewe uko kwa serikali sasa ukiweko hapo na Sonko aweko hapo hata saa hii uweke Kimani Ichung'wa pale ama uweke Moses Kuria pale na uweke wakiwa wawili uweke Sonko hapa Sonko atachaguliwa awachwe hapo kwa sababu ni watu hawana ni mtu hana ukabila unaona kwa hivyo ni vizuri tukue na viongozi kama hao si ndio na vile tunaona wakishikana na kina Dede Nyoro huyo ni kiongozi wetu na tunampenda sana hatuwezi tukamwacha nyuma kwa hivyo mimi nasema tukue kitu kimoja nyinyi mpigane vita na sisi kazi yetu wachungaji ni kuinua mikono tupate usidi lakini nataka kuambia make sure wewe Babu Owino make sure Sifuna Rigathĩ Gachagua make sure huyu baba asikalie hiyo kiti tena kwa sababu akikalia tena miaka 5 Kenya itakuwa na shida mingi sana tutakuwa na kilio kikubwa sana na msikubali Sifuna msikubali kudanganywa na watu ama muitiwe pesa muuze watu wenyu msikubali na kwa sababu mimi najua nyinyi ni watu wamekata kauli najua tutaenda bali na Mungu awabariki sana amen hata huyo Sakaja ondolewe hiyo kiti Sakaja hakuna kazi na manyanga kama kuna mtu alishikwa huko na ilikuwa milioni ngapi ilikuwa 50 ama 65 imagine mamilioni na kuna watu wanafanya kazi na serikali yake na wajalipwa lakini mtu mmoja ameweka pesa kwa bank simejaa sasa ameanza kuweka kwa nyumba
hiyo kiti najua kama Joyce Musiria kama angekuwa ni mwanasiasa yeye ndiye angewezana na hiyo, lakini ile Joyce Musiria anafanya ni mzuri, amesaidia watu wengi wamepata kazi, amechukua machokola kusaidia watu kwa barabara. Na Joyce Musiria siku moja unitembelee kanisani, wewe uko sawa, siku hizi uko sawa, lakini mbeleni hukuanga sawa. Hiyo mambo ya kufunga kanisa ilikuwa sawa, hiyo ingekumaliza hata sio sisi. Mungu mwenyewe ukitaka kujua omba, uombe Mungu sana akujulize vile alifanya Misuki. Alisema makanisa ifungwe. Kasema wewe unasema unapigiwa makelele na unakaa ruda. Wacha nikuonyeshe mahali hakuna makelele. Lakini kazi yenye unafanya sasa iko sawa na ubarikiwe na tunakupenda sana. Amen. Hena ile mudogo to Babu Owino athite Kameme na kirihira ciana cukuru muno. Si ndio, si alifanya vizuri. Alifanya vizuri hata kulipia watoto shule. Hata kama watu wengine wa Kikuyu walikuwa naongea sasa hao hata wezi akakusaidia na hata chai ya shilingi 50. Wewe unaona hata neighbor ako na shida na wewe simsaidia. Babu Owino sio Mkikuyu. Wale walikuwa napiga makelele ati kwa sababu ameenda Kameme na Muthoni wa Kiruba, hao walikuwa napiga makelele. Hiyo ni kiburi wanakuanga naye na kuonyesha Muthoni wa Kiruba amekosea. Sasa Kameme itakontrol Kameme na hii mambo ya social media. Haiwezekani. Huwezi control media kubwa hivyo na ati juu umeingia kwa social media kusema Babu Owino alifanya vizuri na wale aliwalipia shule wanasoma. Wewe ulipiga makelele juu amesaidia. Kwa saa hii umefanya nini kutoka hiyo siku? Tangu siku hiyo umefanya nini? Umeenda kuangalia wenye walilipiwa shule, ujue kama kuna shida nyingine wasaidie. Kwa hivyo watu waache wivu, kwa sababu hiyo ni wivu na roho ya kiburi. Na Mungu atakangi mtu ako na kiburi, atakumaliza. Babu Owino, endelea na kufanya kazi na Mungu atakubariki. Babu Owino ni kama ule kijana nilikwambia ule yako huko Nakuru anaitwa Kevin. Huyo kijana ako sawa na mumuite hapa siku moja. Kevin yakuje hapa aambie watu wa Nakuru bahati akichaguliwa atawafanyia nini. Huyo ni kijana mzuri. Huyo ni rika ya kina Dede Nyoro na Kimani na kina Jagwa Kimani Songwa akina nani Kawajiku. Kijana mzuri sana na anapenda mambo ya Mungu. Watu wanakuru kwa bahati na waomba mchague huyo kijana. Ako sawa kabisa. Mnajua mimi ni nabii na mimi nikiwaambia kitu huwa inatokea. Lakini siongeangi mambo yangu. Mimi naongeanga kulingana na vile Mungu ameniambia kupitia roho wake. Kwa hivyo Kevin, Mungu akubariki. Najua siku moja tutaonana. Najua siku moja utakuja tuombe na Mungu atakubariki sana. Wow. Thank you very much. Tuone ando acio makiri mwitio. Tutigirire ino ifuku ria Thaburi 20. Psalms 20. Katoigere Thaburi 20. Yes, na tukiingiraga Thaburi 20 kuthikania mwiroreri namba ya mutungatiri ye house screen ni 0723006332. Negetha ugakorwo ukimioya hau ungienda kwaranirie nake, ungienda kumuria o kioria o giothe ni agukorwo agigucokeria. Thaburi tuko hapa Thaburi 20 bocoke thutha aya thiha gucokerithia mathani katuthia asa katuthi Isaia Isaia nigetha twarane uhoro uria ndirenda ni undu wa andu aria mehokaga hinya wa andu a guku thi. Nikio rona riri kwina andu aingi muno social media maratinda magikuhuranira makaruma aria angi arakuruira na hinya wake handu akuhorere uruiriro ni Ngai. Na nikio Daudi augire riu ningutira maitho makwa na iguru o kuria uteithio wakwa ungiuma. Hihi uteithio wakwa ri ungiuma naku umaga kwi Jehova Ngai uria wombire iguru na thi. Na nikio rona tondu andu marehoka hinya wa andu a guku thi nonire kinya mutumi ndiwe ka mundu ohetwo na iratathi oragitwo na mikwa na mikanda na gukoneka andu angi atumia moragitwo na twana turagitwo na twana tutie na ciega imwe cia thiri.
Ingi angi matina ciga cia nĩmĩ nĩ ndute. Na warora maũndũ maya rĩ, ona he kana nĩ ndĩrakwĩrire kana ka mũtumia mũcirika wa kanitha rĩ, kana ka mwana wake korire Thursday aima fellowship ainũka ĩ, ũrĩa mũndũ athiaga agakora mwana ndarĩ kuo geciria arĩ o area o ũrĩa akĩmenyerete gũcera kũu broti cia andũ arĩa angĩ, mwana akaga na akaga, maramwetha kana kau nĩ karagire. Ngĩaria ũhoro ũcio Sunday rĩ, ndĩrareherwo message ya group-inĩ ya kanitha, ndĩrerwo kana nĩ konekire, no konekire gega ku. Rĩu njĩre bũrũri ũyũ harĩa ũrĩ nĩ nako tũrorete, na watinda ũkĩra andũ bũrũri rĩ nĩ tũhoe ũrai macini ici ndĩrauga niĩ nĩ ngũthiũrũrũka ngĩhoyaga, nĩ ngwĩrutĩra niĩ ona mwangũrĩra macini mũtikahe kĩndũ kĩngĩ, niĩ nĩ ngũthiũrũrũka ngĩkomagia roho ũyũ wĩkuo. No mũndũ aroka huduma-inĩ na ngĩoragia niĩ ndanjĩrĩria kinya huduma ngwamba kũrũgamia niĩ thare bũrũri, tondũ ndaikara hau na andũ no marakua. Njũĩ atĩ kana ũrĩũka huduma ũkĩinũka ũgũthwo nĩ ngari na hau kana ũkwĩre na kũu. Twagĩrĩirwo twambe tũrũe na roho ũyũ wĩkuo, tondũ nĩ hĩndĩ ngoma araruta igongona rĩa 2027. Nona koguo igongona rĩa 2027 magongona marĩa marutĩtwo nĩ atongoria arĩa matetĩkĩtie Ngai nĩ magongona maritũ mũno, na magongona mekũnina andũ aingĩ mũno. No andũ na watinda ũkĩmera rĩ, kwĩna kĩgongona kĩa, nĩ ũkũririkana twĩ mwena ũrĩa gũkwĩra bũrũri ũyũ wĩna magongona ma ngoma na nĩ maritũ mũno, nĩ magongona maritũ mũno. Na niĩ kinya MC ũngĩ itoĩ nĩ wakũ, ngari ĩhũranire ndiũĩ kana nĩ akuire, ndiũĩ kana nĩ wonire. Nona kwĩna mĩtino mĩingĩ mũno, na mĩtino ĩno rĩ ndĩrabatara mũcinga, ndĩrabatara atĩ tondũ wĩna kanitha nene kana rĩtwa inene, ko nĩ marĩtwa rĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ inene nĩ rĩngĩhonetie bũrũri no rĩtingĩhonia. Kũrabatara andũ mekumĩra tũthi tũgakaĩre Ngai. Koguo niĩ ndĩramwĩhoya, ndiĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda, ndiereke njikare ũguo njikaraga na harĩa menyerete kũhorera ũrĩa hahana. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ njũĩ Ngai no ekũndathima, no nĩ atĩrĩrĩ, mandamũthaitha tũgĩkinya 2027 rĩ, gĩthurano gĩgĩko rĩ, rekei ngoro mwaka ũyũ wothe ngoro thiũrũrũkĩte, ngũthiũrũrũka kaunti ciothe tũkĩhoyagĩra tĩri, njoke ngũre maguta ma anointing cuba 800 cikare hau ngari-inĩ, twathiĩ tũrĩthiaga tũgaita kũndũ tũgathi tũgĩitaga. Nona nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gĩa ikuũ kĩingĩhĩire bũrũri. Na rĩu ona andũ nĩ matinde makiuga no kwĩ hĩndĩ andũ maraugaga thirikari nĩ ĩroraga andũ. Yes, weri okorwo nĩ ũkĩonaga rĩngĩ makĩũraga andũ na gĩtagwo ro gĩkuũ, mũndũ wa kũragwo mũthigari, mũndũ wa kũragwo nĩ mũici, mũndũ wa kũragwo nĩ ngari, mũndũ wa gũkuĩra rũĩ, ona ũcio monekire gĩthaka moragĩtwo, gĩothe nĩ gĩkuũ. Na roho ũyũ rĩ, ona gũtirĩ mũthigari Castro ũngĩũkĩra oe mũcinga ekĩre haha aige oka gũkũraga. Nona nĩ hinya, ona gũkũraga nĩki na ndũkĩũraganĩte. Nona no mũthigari akinya harĩ we araigua atonywo nĩ roho tu wa kwenda gũkũraga na agakũraga, agĩũka kũria raici rĩ enjera. Nona ti kwenda gwake, tondũ rĩrĩa ngoma araruta wĩra rĩ, egũtonya thigari iria ciĩ marakara ma naihenya na andũ arĩa mendaga marĩ kĩburi, nĩgetha matambũrwo ũcio nĩwe ũroragire ng'ania, ũcio nĩgetha ũgĩe kinya rĩtwa kũrĩ anene aku, nĩgetha ũheo promotion. No handũ ha promotion rĩ, roho ũcio wa kũhũthĩra rĩ wa gũtwara njera. Koguo niĩ nĩ ndĩrauga nama ona thigari citũ nĩ igũre speaker ici onao, nĩgetha Ngai amagitĩre na amarĩithie, ona arĩa me Somalia na arĩa me kũndũ na kũndũ gũtiganĩte. Thigari citũ no nĩ matũteithire kũgũra nyamũ ici, tondũ na thigari rĩ na githĩ to irakua, to maroragana, ũngĩ ndoragire mũtumia, ũngĩ nĩ oragire mũthuri. Koguo bũrũri ũyũ kwĩna roho ũtarĩ mwega. Rĩu angĩkorwo ũyũ tũrona nĩguo ũraruta wĩra rĩ, ĩ roho ũrĩa tũtarona, ĩ roho ũrĩa wĩhithĩte naku ũreka maũndũ marĩa matokaga social media. Na ikĩrona kinya andũ nĩ moraganire, mũndũ nĩ atemangire mũtumia. Ĩtĩkĩrai andũ a Ngai tũgũre macini, niĩ nĩ ngwĩrutĩra na andũ arĩa mekuoneka, na niĩ njokie ngunia, niĩ nĩ gwĩkĩra ngunia, ngũruta thuti njĩkĩre ngunia, na niĩ nĩ ngũthiũrũrũka bũrũri ũyũ na thiĩ ngĩitaga kinya maguta barabara. Na njĩtĩkĩrio niĩ thiĩ ngĩitaga maguta barabara, niĩ thiĩ ngĩhoyaga, na bũrũri ũyũ niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũhona.
na thigari mutigakinyite ningi ndagithi kuhoera bara mumenye barabara ici no cithondeketwo ni China China ndehokete Ngai ucio wihoyaga matiga magongona mao barabara-ini koguo Kenya gitia magongona ma thakame ona barabara icio makari we magongona maria matiga mahanda koguo itikiro tugurithie macini na Ngai ni gukurathima ndakwira namba ni 0723006332 tutigithi haya tu Isaia cigana 31 Isaia 31 nginya ho ndiho twambiririe cigana o au imwe atiriri he kai aria maikurukaga mathie Misiri magateithio mari na haroi haya atiriri he kai aria maikurukaga mathie Misiri magateithio mari na haroi aria maikurukaga Misiri nigetha mathie magateithio mena haro o acio merigagirira hinya wa barathi acio merigagirira hinya wa barathi barathi ni iri hinya muno na barathi ni kindu gitikite muno bururi-ini na mabururi na ni kuri andu mehokaga hindi ya bara kuri andu mehokaga hinya wa barathi to ni kumatengeria muno mathie makarwe na barathi yonekanaga hindi ya bara we wihokaga hinya wa barathi ri na hinya wa nduri ukero wina haro koguo ri ni turauga bururi kwina mathina no ni atiriri handu hatuthie twicirie uria Ngai ekunina thina uyu ri tuikurukite tugathi gwetha atongoria nigetha matuteithie kuri maretha wa munyoro kuri nao maretha Ruto kuri aria maretha aria angi niguo no ni atiriri turerwo atiriri twina haro tondu turehoka turenda gutungatira Ngai na turenda kuonania gwaka kanitha no kinya tuteithio ni wa heshimiwa no tugakirwo atiriri twina haro tondu ni ugathi kinya wihoke kindu kia mundu na mundu ucio kiuga guteithia nakio ri kiumite thakame-ini ni kuragana oraganite nona koguo we uraikuruka Misiri ri we wihokete mundu muno ri we wihokete andu a guku thi ri riu nie ndenda gukwira ihinda ni ikinyu andu riu mehoke Ngai haya na makehoka ngari cia ita ni undu ni cingihite muno ona makehoka aria mathiaga mahaicite barathi ni undu ati mena hinya muno no maticũthagĩrĩria uria mutheru wa Isiraeli kana makarongoria Jehova amateithie andu aya ri ithuĩ ri mutinoneka kana kwagia ikuũ ri o thirikari ira turera one term ri nio marauga atiriri president tusaidie haki isida watu wanauana hapa sana Rigathi na thigari ciake ndari na thigari ciake haya mweta Ruto amuteithie kana thigari ciake Ruto na thigari ri marenda Ngai amateithie ni bururi urituhire na weri ndwenda uteithio kuri Ngai urenda kuri mundu na nikio ukoraga andu ni maremiro kinya kuhoyagira muthamaki na ni hinya muno Castro kuona kanitha irahoera thigari ni mahoya uria andu mekurathimo thigari reke ngwire ni andu a bata muno thiini wa bururi wa Kenya korwo andu mamenya ona mundu uria woyaga ihiga akagutha muthigari ni kuhitia koragwo ahititie otho nake akiguthori kuri ihitia gire agikorwo ekite ritakiagirire no tugakirwo atiri ni kiugo kia Ngai twihokaga aria mena hinya tukehoka ngari cia ita no tukaga kwihoka riri uria mutheru muno ucio wi iguru muno mutheru wa Isiraeli nona no twamwihoka ri gwe kundu tuguthie twamwihoka ona ni kwenda gukwira bara iria uragerera muritu maria uragerera itikira kumenya atiriri wihoke Ngai tondu wihoka Ngai gwe kundu uguthie na ikio ndiraigire ndirakorirwo ndikiroto-ini muthenya ira ngikuhurira thimu ndenjire gwetha thaa 10 cia utuku ndionaga bururi wa Kenya ngona bururi wa Kenya kuihurite barathi kuihurite barathi ndoria barathi ici nyingi uri ni ciaki ndigwa mugambo wa njira atiriri ni kurekia barathi cia kuninana
no andu matiramenya ndeigua mugambo wa njira atiriri thive na toko nigio turagura macini ici ndeigua mugambo wa njira atiriri ira andu othe a bururi atiriri ni kureketio mbarathi na mbarathi iciri ni ikunina andu muno mbarathi yonekanaga hindi ya mbara ndirarehero mbarathi imwe ndune ndirero ino ni ya kunina ni ya kuninana na enine thayo bururi wothe koguo ri ni wega tugerie kuhita mbarathi ici nona to ni kuri mbarathi cirekagio igathi kunina ni kuri mbarathi irekagio no riu ki mbarathi ni kuga atiriri kwina roho ureketio itura kwina roho ureketio county ya Murang'a kwina roho ureketio county ya Ikamba-ini Machakos igikarekio Eldoret na nikio rakora riri na nĩ mandarora ũndũ ũcio rĩ wakora Eldoret nĩ gwakuo Ikamba-ini andu mathikurio mathikĩtwo kũu Murang'a mundu nĩ aroragire mutumia na ciana aracoka rero yuraga mutarĩkĩtie kĩu rĩ mbathi nĩ yagwa nona muthaikarakarĩte rĩ mweshimua nĩ agũire na ndege nona muthaikarakarĩte rĩ ngari ya mweshimua ũngĩ nĩ yahũrana tondu mbarathi ĩno rĩ ndireketio ni tondu wa mundu umwe ireketio inyarire muthamaki ireketio inyarire muhunjia ireketio inyarire mwana opposition ireketio inyarire biashara citu na nikio rakora kinya kwina miaki mingi muno na riu ngoro cia andu ni tondu wa kuyoka mahinya ma andu aguku thi ngoro cia andu aingi ni cinamite muno ni tondu wa kwaga kumenya Ngai uria ekaga na riu ngoro igwa ngiringiriria andu tugure macini ici no ihonokie bururi to nie ni njui kiugo kiria Ngai ekirite rurimi rwakwa nie kuria ngugithie gukiaria kina hinya muingi muno wa kugarura andu na andu mamenye bururi ni kuga atia tondu andu mundu arathaka na bururi o toria uthakaga na mundu uthakaga na mwana waku hau bururi ni munene na bururi uyu ri ni urabatara mahoya na mbarathi ici ireketio ri ni mbarathi cigutuma andu aingi muno maremo kinya ni mahoya kuri andu mekure muno mahoya makaiguaga ngoro ciao ni nyumu kana ukihoya kaigua mahoya macio matirathie kana ukaiguaga kinya roho wa Ngai ni ta kwehereire tondu mbarathi ino ri ndune ri iranina kinya thayo wa mucii koguo kinya ihiko-ini ri nikurikaga gikwira haria atiriri ihiko-ini ri kurituha muno mwaka uyu niguo na nima uhoro ucio no njiguaga ngicokererwo ringi ira andu mahoere ihiko ciao muno tondu ihiko ri kwina roho wa guthukia ihiko mugakora muthuri kinya ona gugutiga ndiraithi muno na gutiga ni undu wa kindu hatari ungioya nguo ciake athi ona ndanakwariria nawe muthuri ni kwenda gukwira atiri utaneka undu ucio ri igwa video ino ri nigetha umenye atiriri ni roho ureketio wa kunina micii ni roho ureketio mbarathi ino ireketio kinya guthie gwi ciana macukuru-ini ciana igacina cukuru mbarathi ino ireketio kinya mathibitari-ini nona koguo ri Ngai witu atuteithie nigetha tuhote kwihoka ucio mutheru wa Israeli tondu noyo ngiotuhonokia na nie ngumwira kiugo giki muigue biu ati mwitikire macini ici tugure twambiririe mahoya we utekwota gutuma thutha ri ni uri tumaga thutha online ria tuigo tuna mahoya mathi kwimwe kana igiriri ni uri hoyaga wi kuri uri aria mwi kunene makoro mwamenya uria ndirauga ma mundu mwe angiuga tuitukagura icio macini to nie ndiramenya uria ndirauga to makiugo kiu kiki Ngai atuiguire tha muno no kinya twihoke Ngai na twakwihoka Ngai ri ni mukaugaga prophet Maina ri ni atwirire haya kamuhari ga keri no riri onake ni mugi na ni agatwarithiria andu uru na kiugo kiria oigite ri ndangicoka kwiricokwo uyu riu ni Jehova uria andu matamwihokete hara ithe ndatwira twihokete mahinya maitu na nikio urakora kinya mundu ni aroka kuhenania kanitha-ini mama ugatiga mutungatiri atare kindu gia guthi kugurira ciana kia kuria no mukire muri andu 5 kana andu 10 o mundu oke na thina wake mukaheo ngiri nona no urauga riu ni akurekereria amaga kwihoka Ngai ri na twakurira kwi Ngai ri tiga riu andu moreire gwi ciama ri ciama ni igire iria iraria thini wa bururi wa Kenya ni UDA na DCP Wiper ni guka yukite ithutha no thini wa ciama ici ri andu macihoka to ria twihokete UDA 2022 nona no aiga kiugo ikauga atiriri ati Jehova ri ni tondu wa maundu maria mwikite ri kuragana guita thakame
ukoya mundu ukamuhikia ugacoka ukamute ukoya ungi ukamuhikia ugate ugatuma mundu ucio fiu mundu urari muthaka mundu urari na nyondo njega mundu urari na mwiri mwega akambiriria kuhinja akambiriria stress akajia pressure ni tondu wa we uria wamuhuthirire ni wega kugiaga na ngoro ya tha ndungithii ukore muiritu wene muiritu waimete cukuru ukore muiritu wene ni moyana nake unyitwo ni roho muru wa saitani uciarithie muiritu ucio ciarithie muiritu ucio ciana 4 ciana 5 na ngikinya mathia ta barathi ugakora wacoka watiga mutumia ucio utekwenda kumenya ciana icio iririaga ki na irenyuaga ki Ngai ndangiaga kurehithiria bururi uru atumia ndigwa aria matecetwo amararira umuthi uyu ta mutumia ndironire atunyete indo ciake ni family arakaira mweshimwo gwitwo Kabogo Kabogo nake ndiu ni kiekire Kabogo hai Kabogo CS yo no Kabogo uria tui kweli kani ungi asa Kabogo tiwe we Kabogo menyerera undu wakorwo hari undu wekiro ni andu acio gikira wagitura gotetagira andu anyu Kabogo wagitura gothikagiriria andu na nduri guoya na wi njamba kari ki mwaheiro mwathi hau kai mwekiriro guoya kinyaha kari ki giakorogeiro ati ona andu anyu makihuro ndungiaria riu taura mutumia uri uragwitoka na teithia mutumia ucio Kabogo na ningutiite Kabogo to nie ni njua na thikiriria ndumiriri ngiheana na wananjita no ningukwihoya Kabogo mutumia ucio thina ucio enaguo na ruo ruria enaruo tondu kuratuika ni uyu horo ucio wothe muthuri wake ari murata waku mateithia mutumia ucio na Ngai ni egukurathima hati horo wa Gen Z kana kiama kana ki kana one term kana two term no teithia mutumia ucio mama muciari ararutire kinya nguo bururi mugima kinya turona mwiri wake naguo tigo kwagiriire ni ruo rwenda ruo ndangika uguo koguo mutumia ucio onoko Kabogo muteithie no korwo kuri andu angi mangimuteithia andu ta Ndegwa Njiru mateithiririe mundu ucio mutumia ucio na thina na mutumia ucio riria ararira ri na agakaya ri no igua uria ararumire ciana icio ararumire brother yo ya muthuriwe na ciana icio tameke kwire andu meciragia mbia kwi maundu ihingagiriria gukorwo ina mbia no ciugo icio arari no ararutire nguo no ciugo icio araiguire tondu ndirerore uguo ni ndiaiguithikire thiini wakwa ni irakinyeire Ngai na weterere kiundu kiu ni gikinyeire Ngai na ni ukona maundu maria Ngai egwika na indo icio ri ni ndie na uru no ni ura ndiraiguithikire thiini ikiroho-ini na ndaigua Ngai ajarire tondu ndiahoire mutumia ucio muno na amenyekana ni uhoro wa ma mutumia ucio arari uhoro wa ma no ndakwira atiriri uri otunyanite ciana iria itunyanite matire na munyaka kinya njiaro ciao kinya riria magathi kwi muthinjiri Ngai marutiro igongona na macokerie mundu ria indo ciake tondu mangithi marute igongona na mage gucokia kwina thina riu niho tu matucoke kiugo-ini atiriri thoma raini yo ringi uguo wathoma tuone kana Ngai ndekurehithie uru aikorwo ratuma kinya aciari na wina hinya na wina indo ciaku na no urahinyiriria muru wa nyukwa no urahinyiriria mutumia muru wa nyukwa nigetha ndakae kugaya na mutumia ucio ri tha icio no angiingatwo ri kastoro no muhikie ni mamu wanyu niguo ni akurire nona riu ri muingata athiko hatire tofauti ya muragani wa mucinga na mundu rakuraga kahora nona kuguo ni wega ona ithui tuyurie mauru moritu maya makoretwo thiini wa bururi witu ri ni Ngai urakarite kana ni ruto urakarite kana ni Saitani yumite kimamo-ini nona to ni ndirona Saitani taumite kimamo-ini ndirona taimite kimamo-ini na ni kuritu muno kuguo njugi atiriri ni twagirirwo kuyuria wa Kenya kinya thirikari itu na mwena opposition tondu na mwena opposition ri andu mangigithi makuite uguo ri mugathuro no andu ra mwe thirikari-ini ri andu makua ri mugathuro nia nie ndi ndungata ya Ngai Prophet Maina wa OTC ri andu makuo ri nia makanjitaga muhunjia nyumba yo ri ngaikaraga nau na ndingihota guikara kanitha ucio munene uguo ndewika ni turabatara andu koguo no kinya turani atiriri niki kiraria bururi na tondu Ngai ni aguuritie kira kiraria bururi ri mutietikire tuthiuruke bururi uyu tukihoyaga nigetha Ngai ahonie bururi oreciria kuya thirikari ingi ati ikuo niguo ciguthira ikuo ituraga kuo no ni hingiragio na mahoya
Nona koguo ri oguo oi tathoma ringi haya no riri onake ni mugi na ni agatwarithiria andu oru. Ngai ti mukigu Ngai ni mugi uguo uratunya andu indo ciao Ngai ti mukigu ni agekate ni agatwarithiria andu oru ni akamurehithiria oru wa mirimu ikuo cia barabara ihiko guthira mutumia wa ndigwa arira magoti maitu magitwarithiria oru wa kuhenanagia kuhagura aria angi gutura mahuraga Kimani wa Matangi gavana ona atahititie ni tondu wa urura ithiini wanyu no ni atiriri maundu maria mwikite ri Ngai amutwarithiririe oru nigetha mwike maundu nigetha Ngai one gwa kumuninira na kiugo kiria oigire ri ndangicoka kwiricukwo no nyumba ya ekinai ni kwarahuka akarahuka amiukirire katangiamba kore mbunge ma nyumba ya katigo hauga nyumba ya ekinai ni ici nyumba ya ekinai acio maraiya kura Ngai ambe amokirire na mirimu na mahure acio marenda bururi turie thina miaka 10 tutanakinya hau we Ngai waiga nyumba ya ekinai gutire mundu uthia kugura kura atambite kuheo bia cia uici ataheto bia cia guthie andu makahuro akariha guns aria marihaga guns aya marenda wikia bururi thina-ini we Ngai ndugakire ureke oru uyu makorerere ati hau ati tathoma gwa ekinai haya nigetha mutongoria wa narugo kwa igwe no nyumba ya ekinai ni kwarahuka akarahuka amiukirire ona athahie uteithio ndanauga mundu mwikinai auga nyumba koguo ri Ngai akarehithia oru nyumba yaku koguo niwe na njiaro ciaku nigetha kiugo kihinge ngakinyire ciana waganu wa maithe ruciaro rwa gatatu na rwa kana nitui mutimakaga ni uria mwina mbia nitui mutimakaga tondu muikaraga Runda na Muthaiga na Kiriricwa na kuria kungi nitui mutimakaga tondu inyu mwina thirikari no Ngai araiga atiriri ni kumurehithiria oru nyumba cianyu ni gukorwo ni mirimu kuri andu marikaraga nyumba mereragire television uguo matekuma nyumba kuri andu Ngai ekuhura kinya maguru mundu ageria kumira uguo tukage gukuona we kana turagia wathire ku no Ngai akuhurire na stroke amweterere we ngojeni ona athahie uteithio wa andu aria mathugundaga waganu riu aria maragura kura ni waganu marathugunda no Ngai araiga atiriri kiriro kia andu akarauri Ngai ni akumariha ni tondu Ngai akumarahithiria oru waganu ucio mareka ri ate hari kauga ate ona athahie uteithio wa andu aria mathugundaga waganu riu Ngai ri Ngai etikire we Ngai to ni njui ni unjiguaga aria mathiete kuu guthukia githurano gia Karau na noiga ni uguthahia maundu maria mekago ni andu aria aganu na riu marenda kuiya kura cia Karau Ngai ndakuhoya ma uthahie andu acio umathahie maitho uthahie miario yao uthahie ite ciao kuria maikaragira gutikagie undu ona umwe ungituma metikirike hari we kana kugie njira na we Ngai warikia guthahia tondu uiguaga ri ndakuhoya Ngai waria mari muoyo utume giti kiu mwathani ona ni uwi mundu araigua UDA akaigua tangikua we mwathani mundu araigua baba uyu wana guku mundu akaigua tangithama Kenya we Ngai ndaguthaitha thahiriria mibango yothe mbia iria iratumo mwathani ndakuhoya giti kiu githie na DCP mwathani giti kiu githie na DCP ndaguthaitha na ne kiugo giaku kiauga andu aria ekinai ni turona social media andu makirira tondu Karau ne oro Karau ni kugite na imaramari cia gwika uru na ni kiugo kiauga na we Ngai wauga atiriri ni uguthahia mwathani maconore ndakuhoya uconore andu acio magicoka kuri andu aria mamatumite mwathani makinya kuo mahitanie na maigatu haya
tuthii na mbere muhari wa kamuhari ka gatatu mathahio riu ri andu a Misiri no andu a guku thi uroguo na tio Murungu nayo mĩĩrĩ ya mbarathi ciao no nyama theri mĩĩrĩ ya nyama ciao no mĩĩrĩ ya mbarathi ciao no nyama theri na itire maroho thiini wacio stire roho na riri andu acio murehoka matire roho no nyama theri ni mĩĩrĩ nona nĩ kuga atia mundu nde na roho ndaia kura ri bururi witu ni ukura ndaruma president ri bururi ni urituhaga andu mate na roho ndaruma rigathi ri kirima ri gigwakana riu ri andu aya mahana kinyama giki gitire roho giki gitire roho nona mahana ro uguo feregese nona matikigenda karoho ona giko ni ki muraheoka na mamilioni maigana mukige roho wa Ngai ona ni mage roho thamiri mukige gathamiri kanini kaigana mururu wa itumbi kamuteithie hau hangi ni hega na riri hindi iria Jehova agatamburukia guoko gwake andu acio ni makahingithio magwe muteithania ona muteithio nao othe hamwe mahoteke. Riu ni moigua kiugo kia Ngai ati mari othe no mekuhoteka uria urateithania kura we urateithania kuoya kura na we utumanite na we uramukira ni ati Ngai no ari muhingicania na no turigwa maundu online mukiuga ni murahenirio Ngai ni akuhingicania ahingicania acoka kaiga atiri mucoke mugwe okay Ngai ni wega ma uturuirire baba Ngai ndukareke mama mwathani ndaguthaitha ndungata ya Ngai iria waigire ina kibali igwitwo Rigathi wa Gachagua mwathani ndukareke aconoke oro karau mwathani ni tondu andu mehokete hinya wa mbarathi hinya wa mbia na maheni maingi mwathani takuhoya Ngai uhotanire Rigathi wa Gachagua tutire tuona mutongoria ungi Ngai thiini wa Mount Kenya uteteire ruriri na bururi wa Kenya ta Rigathi wa Gachagua aria matarona mwathani mahingure tu maitho mone kire Rigathi araruirira Ngai ndararuirira muturire wake ndararuirira family yake ni kuona arona bururi urorete irima na niguo arenda guthara mwathani muhe hinya biu no muhotanire utume mbara ciothe iria cioka mwathani igathaha igatuika tuhu igatuika mai mwathani ndukanareke mbara ona imwe angirongorerio ituike ya gukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu we Ngai wakwa na mwathani wakwa ni njui ni unjiguaga na rita riri Ngai ni twaconokire miru na Ngai no augite ni makaiya na cira watoro igoti-ini ni ukorira Ngai ndaguthaitha muthenya ucio wa githurano Ngai ukorwo ariirie andu akarau oro karau mwathani ukorwo mariirie ngoro-ini na meciria na roho mwathani ithe witu ndukareke tuconoke na ni tugukena Ngai na ni tugagucokeria ngatho na tukagia na igongona ria gucokeria ngatho tondu we Ngai ni wikaga mwathani uguo nuguo ndakuhoya baba ndukareke tuconoke andu aya ni matumenyerire muno andu aya mena roho muru muno andu aya matiramaka kana andu megukua matiramaka kana kwina embora ona matiramaka ni undu ona uriku bata ni maiye kura mwathani we ni ui Ngai marenda macoke manyarire wa Kenya na manyarire Mount Kenya na manyarire atongoria aitu a Mount Kenya we Ngai ni twarega tuhe nduriri ingi cia roho witu nie ni njui Ngai no aigua na no tukuhota oro karau thiini wa ritwa ria Jesu amen tumako ni twathoma muhari wa gatatu twauga the makangauka na othe hamwe mahoteke ni roho-ini rimwe thiaga uguo hau angi akauga the ni gukorwo Jehova aranjira u atiriri utoria muruthi kana kiana kiaguo uraramaga ukiria nyamu iria unyitite na ndumakio ni migambo ya ariithi wanyita ndumakagio ni migambo ya ariithi ona matinde makiugire ona mokite mari kirindi
kĩingĩ metanĩte nĩguo maũkĩrĩre. Koguo kũrĩ andũ mataramaka nĩ mĩgambo. Kana wĩtigĩre nĩ ũndũ wa inegene rĩao rĩ. Ũguo noguo Jehova mũnene wa ita agaikũrũka ahũranĩre kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni igũrũ ona gĩthũngũrĩ-inĩ gĩakĩo. Okay. Thĩinĩ wa kĩrĩa twathoma kĩ? Gũcokereria Maathani. Haya. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Cigana? 17:15. 17:15. 15 ĩkauga atĩrĩrĩ. Ndũkanethurĩre mũthamaki ũngĩ ona atĩa agwathage. Ndũkanethurĩre mũthamaki ũngĩ ona atĩa agwathage. Tiga o ũrĩa Jehova Ngai waku agagũthurĩra. Nĩ mũndũ ũmwe wa ariũ a ithe wanyu ũgathurwo atuĩke mũthamaki agũthamakagĩre. Mũndũ ũmwe wa ariũ a ithe wanyu. Rĩu ũrenda gathure Oburu? Aca. Ithe ti maandĩko mauga? Ũthure mũndũ ũmwe, ndũkanathiĩ gũthura mũthamaki ũguo papa. Ona rĩgathĩ angĩaga kũrũgama nĩ atĩ nĩwe ũratwĩra atĩrĩrĩ, Kalonzo nĩ mwega, Matiang'i nĩ mwega, Ng'ania nĩ mwega, tũrore na gũkũ. No twathurire pupu 2022. Nona na nĩkĩo tũrarĩ, no maandĩko ithuĩ matiatũkania. Rĩu kĩage kũigua andũ akara ũĩ, mwage kũigua ĩ, mũgekora mwĩ thĩna-inĩ mũnene mũno. Nĩ mũkona maũndũ marĩa mũgeko. Mũtigetĩkĩre ona andũ acio maretwanga ũndũ acio maragũrĩrwo kura. He media mweronanirie ũrĩa kura iragũrwo. Ndiaririkana nĩ ĩrĩkũ. Nĩ ndĩronete. Nĩ KTN. Gwĩciria nĩyo. Rĩu mũtigakiuge nĩ niĩ ndauga. Korwo nĩ mũranyitana mũgere KTN manyitio ũguo nĩ gũkorwo ndĩ kĩndũ namba 9. Nĩ andũ aingĩ mũno marĩtie namba 9 na nĩguo nĩ tũrona na ona tũtekuona rĩ, ona KTN ĩtatangathĩte rĩ, Ngai akĩarĩtie ũguo nĩ mũgwĩka na nĩguo mũreka na noguo mũbangĩte gĩthurano kĩnene. No Ngai aiga ekũmũthahia amũthahĩrĩrie, mũkũmenana amũhũrithanie ciongo. Mama manarĩ korwo mwanengere mũndũ ũmwe mbia athiĩ ageke ũru, ũmũnengere mũtongoria ũmwe kũrĩra anengerwo mbia, anengerwo mirioni ta 100 ore nacio orĩre Dubai athiĩ mĩago ciũre Ngai ũkĩmahĩngĩcania. Thikĩrĩria mũhari ũyũ ũrĩa ũru mũno kũhĩngĩcagwo nĩ mũndũ ũmwe akuĩte meciria ma andũ othe Kenya ng'ima. Hapana, baba ũyũ nake baba wa Misiri. Mũhari ũyũ ũrarĩkĩrĩria na mũkana ũkauga atĩrĩrĩ, ndũkanatue mũndũ wa kũngĩ ũtarĩ mũrũ wa ithe wanyu mũgwathi. Babu Owino atangĩgĩtongoria mahuti Kenya. Nĩona ngĩũgora ndĩmwendete ũguo. Ngĩmũthikĩrĩria nĩreke njikare na Rigathĩ. Niĩ twahota tũhote nake na tũngĩkagwa tũkagwo nake na ndikamũtiga. Ndikamũtiga. Niĩ ndigathiĩ kwarĩrĩrio nĩ mũkabira ũngĩ. Niĩ ngathiĩ kwarĩrĩrio mbunge nĩ mũndũ njũĩ ũrĩa aragia. Ndaga kũnyita gĩthũngũ harĩa itananyita nĩ arĩũkaga agatũtaũrĩra. Agĩtua mũndũ ũngĩ mũgwathi atĩa. Na maandĩko nĩ magũkania nawe ũrenda kũmũtua. Haya tũthiĩ na mbere. 16 ĩkauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ nĩmenyerere ndakanaingĩhĩrie mbarathi kana areke andũ aya macoke Misiri. Nawe twamũthura rĩ ndakareke tũcoke Misiri kũrĩa tũrarĩ. Na nĩkĩo rero ũthure mũndũ wanyu nĩgetha angĩkamũcokia Misiri rĩ mũkamũria na rũthiomi rwanyu. Haha rĩ na nĩ watwĩraga ũũ nĩ ũru wagĩtũcokia gũkũ nĩkĩ. Nĩwona na nĩkĩo rero ndakeingĩhĩrie mbarathi na kĩngĩ kana areke andũ aya macoke Misiri nĩgetha akaingĩhĩrie mbarathi. Kuona atĩ Jehova nĩamwĩrire atĩrĩrĩ, gwata ũmũthĩ mũtikanacokere njĩra ĩyo. Kumagia no ũmũthĩ mũtikanacoke UDA. Thoma rĩngĩ maithe.
Nĩ haritũ. Twagire gũthoma nĩkĩ tũtanaingĩra. Tũngĩathomire 2021. Niĩ ndakĩrĩo gũkũ nao tangĩakĩnjiguire. Mauga nĩ ngũrũkĩte ngĩmwĩra nĩ mũkarĩra inyuĩ. Mũkauga atĩ ndekĩrire nginya ngunia ngĩgũrũka. Thoma. Haya, no rĩrĩ nĩamenyerere ndakaneingĩhĩrie mbarathi. Wathurwo ndũkaneingĩhĩrie mbarathi. Mbarathi nĩ ũtonga. Ũguo rĩu arĩa mekuo maraiya mbia cia mũingĩ, makaiya mbia cia SHA, magatunya andũ indo ciao. Mũtumia ta ũcio ũrarĩraga na gũkũ atunyĩtwo nĩ magoti, gũkagĩa na mahaki. Ũngĩingĩhĩria ũtonga rĩ, wongagĩra mũtumia wa kerĩ, ũtonga ũtarĩ na kĩrathimo. Ũngĩingĩhĩria ũtonga rĩ, ũgĩaga mũcinga, na ti ũru kũgĩa. Ũngĩingĩhĩria ũtonga rĩ, ũmenyanaga na OCS, ũkamenyana na president, tondũ no mũteithanie. No wĩmenyerere ũtonga-inĩ ũcio waku rĩ, ndũgakorwo nĩ njĩra yaku ya kũranwo na mbarathi. Kana areke andũ aya macoke Misiri. Na ndũkanareke tũcoke Misiri, nĩgetha akeingĩhĩrie mbarathi. Kuona atĩrĩrĩ, kuona atĩa Jehova nĩamwĩrire atĩrĩrĩ, gwata ũmũthĩ mũtikanacokere njĩra ĩyo. Kumagia no ũmũthĩ mũtikanacokere njĩra ĩyo. Koguo nĩkuo tũrerwo atĩ nĩ tũrĩrĩte mũno Kenya, tũtikanacokere ũrĩa twekire 2022. Tũtigacokere njĩra ĩrĩkũ, tondũ twambĩcokera rĩ ĩna thĩna. Na nĩkĩo Isiraeli marerwo atĩrĩrĩ, njĩra-inĩ ĩyo mwagerete rĩ mũtikanamĩcokere. Nĩwona Ngai amũruta Misiri rĩ, mũtikanacokere njĩra ĩyo mũrorete Misiri. No rĩu rĩ awakaimbũki rĩ, na awakahare rĩ, no kura maragũra, marenda gũtũcokia njĩra ĩyo tũcoke Misiri, maikarĩre itĩ mĩaka ĩngĩ ĩigana matwathaga. Wakahare nĩ haku mwande, nĩũkuona Mwathani aiga egũgũtungumania, nĩũkuona ũrĩa Mwathani egwĩka. Haku Wakahare ndũremenya Wakahare ndũtige ũkũmeno ũkĩingatwo hau, kinya ndũgakorwo na andũ kwanyu ũgaikaraga nao mburoti mũrĩanĩre kanyama, nĩo magakorwo makũmenete. Haya, henagio nĩ kioko hau. Mũrori nĩ wakĩigua namba ya mũtungatĩri hau screen-inĩ, wangĩkorwo no wende kwaranĩria nake, timere tũragũra macini, woe namba ĩyo hau, ũkorwo ũkĩmũhũrĩra. Tũragũra macini waugire ciothe complete nĩ 2.4. Ũguo na twĩna rĩu 300, ũguo tũtigĩtie 2.1. Tũtigĩtie 2.1. Tũkorwo tũkĩgũra macini ya gũthiũrũrũka tũkĩhunjagia na tũkĩhoyagĩra bũrũri, nĩgetha tũgerie kinya kũhĩta Wakahare ũyũ. Nĩakũigua ũhoro, nĩakũhĩtĩka ũyũ na ihoya, tũramũtindĩka mũno. Biũ. Haya, tũthiĩ na mbere mũhari ũcio ũngĩ. Tuma ha, ĩno nayo nĩ kaĩ yagĩcoka thutha. Tũngĩgatiga gũcokera njĩra ĩyo thiĩ thaburi 20. Thaburi 20. Tũrĩkie nayo. Psalms. Thaburi 20. 20 verse 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya atĩ Jehova nĩahonokagia ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta. Koguo twarĩkia kũgũra macini ici rĩ, rĩu andũ mamenye atĩrĩrĩ, Ngai nĩekũhonokia bũrũri witũ. Nona tondũ Ngai arenda o tũmũkaĩre, nĩ kuga ithuĩ rĩ twagũra macini rĩ, rĩu nĩtũkũmenya atĩ mahoya maya tũgũthiũrũrũka na ndũrĩrĩ ciothe. Ona president enda gũka nĩoke ndĩmũhere ũnabii hau, ndĩmũrathĩre, ndĩmwĩre kũrĩa atereire ikinya. No kũrĩa cirĩtie nacio mamũrigicĩirie Acudi rĩ, Acudi no cio getwaga Murkomen rĩ, nĩ ũrĩte acio megũgũte biũ, acio nĩ andũ akĩrĩra kĩa wanake. Nĩ akĩrĩra
Akirumirira kirega kurumirira kirera gia thuri kirumirira kia rika riake Sudi riu no Sudi no kinya kingethanira ati na Rigathi kila saa usiku anaamuka anaweka Pero wa Munyoro. Wewe Sudi wa Munyoro sio rika yako. Wa Munyoro tunampenda. Sasa hiyo kiti umepewa ukiondolewa hapo na Ruto utaenda wapi? Rigathi hayuko kwa kiti na akona kibali ya Mungu. Wachana na Rigathi. Usione ati wakulino wako pande yenyu kwa sababu ati ulishika darama hapo ukapiga. Hawa ni watu walikuwa wametafutwa. Ukafikiria ni wakulino umepatana na wao hapo. Hakuna wakulino original ni sisi. Kuja tukuonyeshe. Ati unapiga darama hapa alafu unapeana TX. Sisi hatutaki pesa yako na hizo magari zako. Wachana na Rigathi Sudi. Wachane na Rigathi tunakwambia hivyo. Sisi ni nabii wa Mungu. Sasa kama wewe umeshindwa na Nuru Okanga, anaitwa Nuru Okanga. Nuru Okanga amekushinda. Alikulima, akakujibu kwa simu mpaka ukaogopa. Sasa wewe unakuja kupigana na dume Rigathi. Rigathi tunamuombeaga sana. Wacha hizo pesa mnapeana. Sikiza maandiko. Mungu atawapata mtaona. Tuma ithathatũ. Nĩ twathoma. Twathoma nuthu. Tekiteka. Nikishora kia. Wapi ati? Ndio kama na huyo mwingine rafiki yake Muru comment. Unasema watoto ati wapigwe risasi. Kwani wewe una watoto? Una watoto wewe? Na wewe mlichaguliwa pamoja na Rigathi wa Gachagua. Zile ukisema tutaona. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe na Sudi na Kidiki. Lakini Kidiki tunampenda. Kidiki ni mtu mzuri sana. Wewe Sudi umeharibu Kidiki. Na umefundisha mtoto wetu kuipa. Sudi wewe uachane na Kidiki kabisa. Kidiki ni mtoto wetu. Na Kidiki hama huko. Ondokea hao watu. Watakumaliza hao. Si watu wazuri. Watakumaliza kisiasa. Wanakudanganya ati 2027 ati ni wewe. Ngoja utaona Kidiki. Utaona vile utafanyiwa na Sudi na Muru comment. Hao si watu wazuri. Na huyo mwingine anasema ati sijui Mount Kenya ikawe mara mbili. Sijui kama Uzi aleta go. No. Shariga gamiroga kugayanga maita meri. Niĩ ndionire. Arauga gati Mount Kenya. Eko urauga nake kete na miaki ingi. Omundu eriro mbia ndene. Arenda gicunjĩ kĩmwe atwarĩka. Wenda kuinukia. Rĩu ndĩkũmenya atĩ Jehova nĩahonokagia ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta. We mwathani ũngĩkeheria UDA. Na ndirĩ wa one term. No Ngai ũngĩkeheria UDA. Nĩ tũkamenya mwathani. Nĩ ũhono na rĩu no tũmenyete na nĩ tũramenya mwathani. Ũngĩeheria andũ aya mwathani weherie Sudi Muru comment Kimani wa Icũng'wa ti mũru mũno. Nĩ ũkangaga rĩmwe ti mũru. Tigahũraga Rigathi. No andũ aya. Rĩu twĩkũmenya mwathani nĩahonokanagia. Na rĩu nĩekũhonokia Gen Z. Rĩu twĩkũmenya bũrũri witũ ikuũ iria ciĩkuo twatungatĩra Ngai atĩ accident iria ciĩkuo nĩ igũthira. Atumia ndigwa Ngai nĩekũmateithia ngoro ciao nĩ ikũhona tondũ Ngai witũ nĩahotaga. Amen. Nĩarĩ mwamũkagĩra arĩ igũrũ rĩu rĩake rĩamũre. Hallelujah. Amwĩtĩkage na ũhoti wa kũhonokania ũrĩa wa guoko gwake kwa ũrĩo. Nĩguo Ngai makorwo twĩkaguo. Amen. Andũ amwe marahaga ngari cia ita angĩ mbarathi no ithuĩ
turirahaga ritwa ria Jehova Ngai witu. Ithuĩ tũtingĩraha cudi kana mũru comment. Twĩrahaga ritwa ria Jehova Ngai witu. Onawe moritũ macio wĩnamo makũhinyĩrĩirie, reke ngwĩre wĩrahage ritwa tu ria Jehova Ngai, ũrĩa ũkũigĩte muoyo, ũrĩa ũkwendete, ũrĩa wakũmbire, ũrĩa ũtũmĩte ũmũthĩ wone nguo ya gũcenjia. Ona gwakorwo maũndũ maku matikarĩte wega, wĩhoke ritwa rĩu ria Jehova Ngai ũrĩa wombire igũrũ na akĩũmba thĩ, tondũ ũcio nĩwe final na nĩwe maũndũ mothe. Koguo tũtigei kwĩhoka atongoria mũno, tũtige kwĩhoka atongoria mũno. We wĩhokete one term, we wĩhokete two term, we wĩhokete Wiper, we wĩhokete Jubilee, nĩ atĩrĩrĩ, tũtige kwĩhoka ciama mũno, tũtige kwĩhoka atongoria mũno. No maandĩko maiga atĩrĩ, nĩtũmenyete rĩu nĩ gũtũhonokia, no we nĩwe tũrĩhokaga, we Jehova, we wĩ igũrũ mũno. Tũma rĩu ũteithio wa mũtumia ũyũ ũrarĩra, ũyũ wĩ thibitarĩ, ũyũ wĩ gĩtanda-inĩ, ũyũ ũrarĩrĩra mũciĩ, ũyũ kĩhiko gĩake kĩrathira. Mwathani ndakũhoya rĩu mũhonokie na nĩegũkena. Haya, arĩa marahĩte rĩu ngari cia ita, Jehova akuga no kwĩhoka ngari cia ita rĩ, nĩ kwĩhoka rĩu. Toguo Gen Z yakiragio kerwo nĩ kũratho magũrũ, tondũ ũcio ehokete rithathi mbia nacio, muoyo ena mbia arona muoyo tarĩ wake, ndangĩ rĩu akona rithathi nĩyo yagĩrĩirwo kũratha andũ aya. Nĩ gũkurumana makurumanĩte makagwa, no ithuĩ tũgokĩra tũkehanda. Orokara nĩ tũrokĩra na twĩhande, tigai kũmaka, reke marehe andũ acio mbucuku na arĩa mekũrehe. No nĩ atĩrĩrĩ, ona tuoneka ta tũgwĩte, no tũrĩhanda. Amen. Twarĩkia. Jehova, honokagia mũthamaki na twamũkagĩre mũthenya ũrĩa twakaya. Ati? Jehova, harĩa tũgĩthoma tũthurĩte mũthamaki ũtarĩ wa nyũmba itũ harĩa mbere, rĩu ũcio nĩwe tũrahoe. Jehova, honokagia mũthamaki na ũtwamũkagĩre. Honokagia mũthamaki, no ti ũrĩa ũragaga ciana, no ti ũrĩa ũrehaga Ebola. Nĩguo honokie mũthamaki, tondũ no twende mũthamaki akorwo na thayũ na bũrũri ũkorwo wĩ mwega. No tũtiraria ũhoro wa mũthamaki ũrĩa ũrehete Ebola Kenya. Tũtiraria ũhoro wa mũthamaki ũrĩa ũratũma thibitarĩ kwage ndawa. Tũtiraria ũhoro wa mũthamaki ũraiga andũ ciana irathoma magũrũ rĩu. Aca, no Ngai honokagia mũthamaki ũrĩa tũkwarĩtie wake harĩa. Na ũtwamũkagĩre mũthenya ũrĩa twakaya. No twamũkagĩre, ta rĩu Mwathani nĩ ũramenya ma nĩ tũrakaya. Niĩ nĩ ndĩrakaya, arĩa manjĩrorire nĩ marakaya, Rigathĩ nĩ arakaya, macukuru aciari nĩ marakaya, thoko-inĩ gũtirĩ wĩra, andũ a boda boda nĩ mahenirio, rĩu ũramakora riũa-inĩ gũtirĩ wĩra. Ngai, tondũ nĩ mathurire mũndũ ũrĩa Mwathani atũrĩa tũmũhoyagĩre. Honokagia mũthamaki. Tũrĩa tũmũhoyagĩre, no gũkĩritũha tondũ ũyũ rĩ, ũyũ ndabataraga mahoya, nĩ twarĩkĩtie kũmũthura. Tũkamwĩra ndũrabatara mahoya, we no kũingĩra tu. We no gũtonya. Ndani, nĩ twarĩkia. Yarĩka? Tigũthoma hangĩ. Ũhoro rĩ, mũndũ ndanyitaga ũhoro nĩ kũheo mũno. Ona Paulo nĩ ahunjirie mũno, mũndũ warĩ nyũmba igũrũ ndirica-inĩ akĩgwa, athikĩrĩirie kiugo gĩkĩagĩra. Paulo agĩtwarithia injiri, mũndũ ũrĩa agĩcũnga ndirica-inĩ akĩriganĩrwo ndirica igũrũ, akĩgwa akĩhũra thĩ na mũtwe agĩkua. Oi, nĩ ũhoro wa mũtonyire biũ, akĩona ũguo waingĩra. Ndarenda kwehera ũhoro-inĩ, no Paulo rĩ, nĩ aragĩtigithĩria. Rĩu rĩ, niĩ ngwenda kũmwĩra twĩhoke Ngai tondũ nĩ atwendete na nĩ mwĩhokeku mũno. Njuge nĩ ndĩmwendete andũ a Ngai na nĩtũgũthiĩ na mbere. We wabatara wagĩa na ũndũ we njũria, nĩ njũĩ na gwakorwo na andũ cumbua, we ndũrĩ cumbua, we mũndũ ũngĩnyitĩrĩra ministry ĩno ngoragwo nayo ya ũhunjia. Ta rĩu ũguo tũrathiũrũrũka mahoya, gũtũteithĩrĩria tũgĩe macini, gũtũteithĩrĩria tũhote gwĩka maũndũ macio mothe, na niĩ nĩ ngũkena na ngoce Ngai angĩkorwo nĩ gũtũnyitĩra. Ndakwĩra namba ya thimũ nĩ 0723006332, 0723006332, na ndũkarigane mweri 18 wa mũgwanja nĩ tũgakorwo na kĩbatithio kĩnene mũno mũno, na twĩtĩte andũ othe mũgoka. Ona we cimu arĩa mangĩenda kũbatithio
ona arĩa marona nĩ mahĩtĩtie mũno ũkainde mũbatithie maciaro rĩngĩ ona arĩa meheririe Rigathĩ arĩa othe mathire kwenye pitch Rigathĩ moke ndĩmabatithie nĩgetha marekerwo mehia macio na maciaro rĩngĩ makue mehia-inĩ maciaro rĩngĩ mũraigua nĩgetha mũtige kũhũragwo ũkai ndĩmũbatithie na nĩ njũĩ mũkiuma maĩ-inĩ macio nĩ mũkũihũrwo nĩ roho mwaragĩrĩria andũ mbunge na mũkiuma maĩ-inĩ macio ũkiuga nĩ gũcenjia nguo ũkiuma gũcenjia nguo ũkaugĩte one time nĩ ũndũ wa mehia macio koguo mweri 18 mũke ndĩmũbatithie mũndũ wothe waingatire Rigathĩ ũke ngũbatithie mehia marĩa wĩna mo nĩ manene mũno ndakagũbatithia na ũrĩa gĩathĩ koguo tũtanaima rũĩ Ngai no agakũhe roho wa kwenda Ngai na kwenda andũ anyu na kwaragĩrĩria mbunge maũndũ marĩa mama na ũcoke uge one time no niĩ ndikoragwo one time. Thank you very much. Tũgũcokerie ngatho mwĩroreri nĩ hau werorera video ĩno nginya yakinya na niĩ ngakohoya o rĩngĩ angĩkorwo werorera video ĩno na ndũrĩ ũra subscribe ngakohoya subscribe na hihinya notification bell na yothe tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kwĩrorera director witũ mũthenya wa mũthĩ auma Shiro wa Kĩhoreri kuma kũrĩa wa Kĩhoreri updates tuma na mũndũ gwĩtwo Wambui kuma kũrĩa kwa Wambui Media na mũndũ gwĩtwo Kish wa Muthoni kuma kũrĩa kwa Kish Media na Mwĩreri TV. Mwĩreri TV nĩho ekĩrĩire Eva Busy rwĩmbo rũrĩa twainire ekĩrĩire kũ Mwĩreri TV na nginya gũkũ kwa mũndũ gwĩtwo Bishop Maina wa OTC na gũkũ kwa Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Nginya hinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana. Niĩ Getho Timo Castro.